nacio marauga ati ni ndatunyanite muthuri ri korwo akiri mwega ri na ithe ndangiakiumire gwakwa acoke kwa mutumia ucio aumire gwakwa agithi gukombora nyumba na hindi yo twaikaraga Kiambu mutumia ucio araikara Kiambu na ni ndiraikara Kiambu ni ndiraikara Kiambu Ndumberi na mutumia ucio araikara Kiambu handu hetagwo Kangoya koguo kuma haria ndaikaraga guthie haria mutumia ucio ngiari ri ni handu ha ndagika 20 uthiete uguo maguru koguo ni handu ona twathie ciana ciokaga gwakwa igacoka ikainuka. Wewe na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media na ngagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthiri tukire na mugeni witu ni njwiti mugeni muno ni mukimonete agitrend kure nende-ini cia ukinyaneria na twagiko turakere tukinyitanira nake he maundu aragikorwo akienda kuheana maundu ma guthikitheria maundu makiriho no mbere nene kaira tugithiete na mbere ri reke njambe negere murunako ha ambe amugeithie. Na oho nani njitagwo Mombis TV na muthenya wa umuthi DPP tugukorwo tugikiaria na second wife wa Hesse Ndung'u gukiumanira na maundu maria magikoretwo magithie guku nenda-ini cia ukinyaniria na ni turagikorwo tugikiona first wife yaragikorwo akiaria na muthenya wa umuthi tuga tukiaranirie na second wife nake tukiigwe rugano rwake na twambe tumumenye wega. Uhoro waku Miri? Ni ndageithika muno ndina ngatho muthenya wa umuthi ni undu wa nginya kunjerera mwi karibu sana mwitwana twakona ni ngukena muno haha tukiaraniria nigetha twirane uma wa maundu tondu he undu njui manituraga na andu ingi matienda ma na muno sana matuku maya turatura andu matirenda kuigwa uhoro wa ma na thaa ici urore muno nginya makanitha-ini maria marario ma ndungiona ashirika kou andu maromoka kundu kuria kurahenanio kurario maundu ma tuho na nikio urona andu ni marakenerera muno uhoro uria wa maheni riu nanie ri njukite he undu itanauga na ona riria tuhetu maundu turathie uguo tukiaragio kaigwa ucio ni ekirite kaundu kahana ona no hema itari irakinyirwo na niyo ndoka gutheria tondu muiru wakwa ni araririe na niwe Mirika wa Ndung'u niwe mutumia uria mukuru ni araririe na ni reke njokie no matoria kungiikara no ni atiriri reke njokie uhoro ucio tondu wiho. Yes. Riu tugithie direct ndikora tucokere maundu maria wagikoretwo kiugite ndenda tuigire imwe kwa imwe he maundu wauga urenda gutheria ndenda tuigire imwe kwa maundu macio. Okay. Ona ite gucoka thutha no gucoka thutha hanini nini ni ngoretwo njitegwo Miri wa Hesse Ndung'u na nikio ngoretwo andu makienda kuigwa niki Miri wa Hesse Ndung'u arauga nini ndirakorirwo ndi no horo muritu muno ngitamburukia mitambo-ini no nigetha therie kiugo kiho kiragerera tunui-ini twa andu na ngakiona muno nenda-ini gia kuga ati ni ndaugire ati mundu ugwitwo Hesse Ndung'u ndari murwaru wa mbere Hesse Ndung'u ari murwaru na ni mwenyewe ndamutwarire thibitari ngimutwara thibitari wa St Francis gicoka ngiboruta kuo tuko twina brother yake na aratangi aitu tukimutwara thibitari witagwo Profide Hospital haria Mathare North area 1 tukimutwara kuo tuko twakinyire mathaa ma thaa 9 na muthuri ucio agikoma na uhoro ucio ri ngimutwara thibitari utuku ri muthuri ucio ni twakoretwo tuhitanitie nake mwaka uri ungi mweri wa 2 nauma gwakwa ri akiuma gwakwa no ni anjirite atiriri
na tuoranirie guthiaga wira hatiri undu ngituoranirie nake ngimwira ni ngucoka guthie wira tondu ni ndirona mathina maria twinamo nake ni undu wa wendo uria nyendete naguo ri endaga ona ngithi wira-ini ri tugathie nake o handu hothe ndirenda guthie ri tugathie nake riu riria ndamutigire tondu we endaga guthie na ngari na ndari na ngari ri na nie no thie maguru na no thie na nduthi ri ngimutiga ta thiko ithatu ngithie wira no ni ndiracoka ngacoka thinacara akinjira miri tondu ni ndona ndungihota gwathikira muthuri ri we ni ndona nduri hindi ungihota gwathwo tondu ni ngeretie muno gukwaragiria maundu maya na nduiguaga ngimwira nie riu kiria ngwika ni ndingieterera guku tukue ni ng'aragu akinjira atiriri riu undu uria gwika nigetha mutigakue ni ng'aragu tondu nie ni ukunjuraga na stress ni undu wa gukugiragia maundu maria urenda gwika na nduranjigua ta muthuri nie ni ngumagara na ni nguthie ngimwira atiriri o tari itheru we wenda guthie withiire riu ri hakiri ciakwa ni cianjiraga atiriri ni gucoka kwa mutumia uri ungi na ndiari na thina riu hece ndacokire kwa mutumia ucio athire gukombora nacio marauga ati ni ndatunyanite muthuri ri korwo akiri mwega ri na ithe ndangiakiumire gwakwa acoke kwa mutumia ucio aumire gwakwa agithi gukombora nyumba na hindi iyo twaikaraga Kiambu mutumia ucio araikara Kiambu na ni ndiraikara Kiambu ni ndiraikara Kiambu Ndumberi na mutumia ucio araikara Kiambu handu hetagwo Kangoya koguo kuma haria ndaikaraga guthie haria mutumia ucio ngiari ri ni handu ha ndagika 20 uthiete uguo maguru koguo ni handu ona twathie ciana ciokaga gwakwa igacoka ikainuka no handu hakuhi muno riu mundu gwitwa Heze Ndung'u ndacokire kwa mutumia nie ndahurirwo thimu thiete wira ni ciana ikinjira atiriri ndadi ni athie ngimoria athie ku ni eguka hwaini makinjira ndeguka ni akua nguo na akua indo ciake ciothe na ngorage hanini miriri hindi no ari thibitari Hece ri bicirira cia postro ni mundu gwitwo Karango wa Muraya ri tibi oroneka ho ni ngukwira horo ucio niho turorete gukinya tiga kuhikika riu ri mundu gwitwo Heze Ndung'u ri ni athire na agithie kundu gwitagwo Ngong'u tondu anjiria aguthie handu itutakonana na nie ni twaranagiria nake na thimu hindi mwe ndaikara ni ndamuhurire thimu ria mbere ndambita kumuhurira akarega kunjoera ngicoka o ringi ngigeria thutha ta wa wiki ithatu akinjoera thimu anjoera ndamuririe atiri muthuri wathire ku akinjira atiri ndonire ni ukunjuraga na stress no ria ndirakwira nduraigua nie ni ndaumagarire ngikimwira ni sawa no riu ri ni ndirenda guka kuri oturaga tondu ni njui uhoro waku na murimo wa cukari ri akinjira tiga kunjira tondu ndweciririe uhoro wakwa na murimo wa cukari na ni woire maguru no githie na ugathiaga wira na ndiragukania ngikimwira ni ngumenya ni nguka na ni nguka twaranirie njirira tu niko anjirie ndekunjira tuikarite ta thiko 4 ri ngimuhurira thimu ngimwira mwana ri ndaraigua wega ni murwaru no wikorwo wina mbeca onjikirie anjirire atiriri oya mwana omutware thibitari mbia iria irendeka ri wire ndagitari ahurira ni ngumutumira mbeca ngimwira atiriri tondu athondekwo ndekuria akinjuria ukwendaga cia irio kana ukwendaga cia thibitari ngimwira ciothe anjirire atiriri ndikiri kindu ngutuma tuikarangite ri uguo gacagacaine ngimuhurira ringi ngimuria urengire thimu niki akinjira ndukangie tondu ni ngwirire atiriri tware mwana thibitari na korwo ndukumutwara ri tigana na maundu macio kuma hau ri ni ndarakarire muno tondu he kiugo anjirire nie ri ndina mwanake wiho munene tiga ucio kuonete ucio ngi wauma na kana kau mwanake ucio ri haria mbere-ini ri nie ndari cukura na nie ni ndaripirwo ndi ucukura-ini na njikarite ucukura miaka 14 riu nie ndaripirwo ngigia mwana uriku mwana ucio munene riu uyu munene anjiririe atiriri hindi ria twaririe nake na thimu ngimuria uhoro wa kana gaka kanini ndamuria atiri riu ndukundumira mbeca anjuririe atiriri ucio we nake ri ni utinda ugithi gwetha ithe ukimuria kana ni arwarire kana ni agwika oguo rerete ri ona ucio rera ni riria njiri uguo ngiturwo riu ngirigwo riu ngumwira ngimuruma taki nona riu irumi icio nicio ciatutigithukanirie biu
tugitigana na gugituika hatiri handu tukaraniria ndingimuhurira thimu riu kwasa ni ani block na maundu maikara uguo riu riri ararwara ri one na kou ri ni tutiraraniria nake no ni aragia na arata akamoria ni muonaga miri arata makanjuria makanjira muthe ni aratuhurire na ni aranjuragia na ndiramwira ni nguonaga ngikimwira tigai nake hindi mwe ngituma mutumia murata wako amagithima rieri ngimwira muthimu menye muthe kuri ikaraga mumutwarire matunda ngimagurira matunda maingi muno magirigiti ngimera muthi mutwarira muthe matunda maya na mumurie mumenye kuri ikaraga muri ndwara mathie mona ri merirwo atiriri nona muri arata akwa na ndikio ndamwirira kuri andi mukageria mwirire mundu kana mwirire miri riu ri ni ndaturaga ndimoragia muthe ikaraga ko akanjira no tugukwira no tugukira manyona ringi makanjurira no ni kwa hapenirie atiriri muthe ni arwara muthe ni oi ni ari Mirika na niwe mutumia wake uria mukuru aya ahuriire mwanake witagwo Hosea akimwira atiriri ndi murwaru muno akimwira ati wi murwaru ni neke njuke wikaraga ku we haimba ngari cia gukango ni ngukwirira atana haimba akihurira muthuri ungi witagwo wa Power akimwira hece ni anjira ni murwaru wina ngari tuthie tukamuone matana thiiri makiurania atiriri tuthie kuona muthe atia turika toria muthe atiriri ekwenda tuthi na Miri kana ekwenda tuthie na Mirika augire atiriri ira ukai na Miri no igwo ni tukuhikanitie na tutikwaranagiria augire ukai na Miri koguo ni andamburite ta mutumia wake tondu ndangeci ni angeugire atirwo riki uri ungi na ndire na thina no horo ucio ni ndoka ndatwara muthe thibitari akoma kou na muthe athondekwo na ahoneire wiki-ini ya keri akiheo rutha na Karangu ni athiete kuo utuku na magithie makihothithia mbeca utuku ucio no gugituika ekurutwo thibitari ni Karangu ngurie ri ha Karangu oka kuhothithia ri ni ahonete already kana ndahonete riu ni ahonete no timuhe rutha haha ria mbere riu haha oka utuku ri handu okiri utuku wa kindu thainya hau uguo ri ni muhonu no timuhe rutha koguo endaga oke kuheanwo rutha na kumenyeka ni mbia cigana irendwo iruhwo riu ni akimerire matarithie mbiro na akimwira rucio ri mugakorwo mumenyete koguo rucio rwake ri athire gukirokwo ukimenyeka mbiro ya mbia icio ri ciganaga na cigitarwo Karangu akihurirwo thimu akirwo muthe ni muhe rutha muke murihe mbia Karangu ndonekire ni undu wa mihango agikorwo na mihango mingi koguo ndathire hindi iyo reke njoke haria thutha hanini kiuria wanjuria niki itaroneka mbica-ini ungirora mbica-ini ya mufia akihothithiria muthe ri ndari hau ni ndari hau video-ini iyo ya muthe ya mundu gwitwo mufia ni ndathiururukaga hau ngicurikira muthe muthenya uria mbia ciahothithirio ni mufia ri cigioka 100 ri muthenya ucio niguo mutumia wa Heze Ndung'u okire thibitari na atige kuhenania ati arokire thibitari na maheni ni makahia na Ngai ni agatuma mayumbuke muthenya umwe mutumia wa Heze kuma amenya Heze thibitari aikarire thiko 5 atari oka ku thibitari okire muthenya uria mbia ciahothithirio ni mufia rucini nie niguo twacemanirie nake ku na ria twacemanirie nake toikarire nake thiko 3 kuma hau akiuga ati ni ndiramuira ati tondu ni turaranirie na muthe nake ni aregire kumwariria no yundu ciao na mahitia mao riu gugituika atiriri gugiuka mundu mwanake uyu uretwo Hosea na gugiuka mundu gwitwo Githaiga makiuga atiriri mugienda muthe etikire kwariria Mirika ri no tweheririe Miri haha na riu tondu ni muona mbia ni ciahothwo ri muthe ni ekunengera Miri mbeca riu nigetha ici Miri ndakarie ri tumweherie haha magithi makimukora o gitanda-ini makimwira muthe turenda kweheria Miri haha niki ni undu wa itumi ici na ici riu ri muthe akimera ni kindu ikangika ni ndingira Miri ehere kundu kuriku guku tondu ni urandehire thibitari no riu undu uria wiho ni njira iria mukugerera mumweherie ri ni ndire na thina ngimwira warega umenye tutigwita Karangu akuhothithirie mbia kundu kuriku guku wona okorwo ni ukufeva Miri agikiuga tondu ndakiri na mbeca ciake ri angikorwo ni Miri ukugiria mbia cikioneke ri inyue huthira njira iria mukuhuthira akirwo na ithuĩ ni twagukania oru uria njira iria tukugera uingirire
ngwire ukireki ni ndakire na ngitwo ngirwo riu weri ni urahete muthe stress na nginya akauma mucie agathie ngongu kiuria kimwe ndamoririe tondu ni umire mucie agithie ngongu ri aregire guthi kwa mutumia uria mukuru nikina ndakimuheaga stress na tondu haha ri mwarega kumwita haha mukinjirithia niki mumwira we Mirika tondu muthuri ndarari gwaku nawe Mirenda muthuri ndarari gwaku muikari ona kou tuthondekithie muthuri ahona angikamua eguthie kwa Miri niku agathie angikamua eguthie kwa Mirika niku agathie na gutire mundu hakararia muthe tondu ena kihoto giake manjirie ni twitire Mirika na ni twaririe no horo ucio ni uthirire ngikimera sawa ngimera mauga ndikanoke ndigagiuka ngiuma ngikora hece ngimuria atiriri ndenda gukuria atiriri niwe wauga ndikanoke thibitari akinjuria no wakwira ngimwira ni githaiga akinjira kuringana no ria njui muthe angiraiguire ndahuti uguo ni mundu uria aragurukaga ndeciragia uria gucokia na ihenya auge teta githaiga ucio haha anjiria atiriri Miri no ndi murwaru ni ndiraria maciugo ici ndetigirite Ngai ati ucio niguo uma wa maundu nwe Miri ni ndi murwaru tiga kuhe stress uria makwira ri ikai ni tukwaraniria nake na thimu immediately ndaumire kou ri ndahurire muthe thimu ikibrokwo na ikibrokwo nginya umuthe ni tutire twaria na heze tutire twaraniria handu no ni tucemanitie nake tukaraniria kuma thibitari na hindi kuma hau ri mundu ugwitwo Hezeri ndagikorwo ndiguthie thibitari no gukihapeni atiriri atumia arata akwa na matioi kana ni nyingatirwo thibitari ri ni mekwenda guthi kuona Heze no matioine na Mirika makinjirithie to tutioine na Mirika ri okay ututware tukone muthe atumia atano ngimera riu ri tucemanie haria hetagwo Orosop ngihurira Heze thimu ngigwa ni broke ngimwandikira message ngimuria muthe riu na raini ingi ngimuria muthe ndenda guka gukuona na he atumia ngimwira ng'ania ni arenda gukuona ng'ania ni arenda gukuona ni akimoyo yothe na ni arata itu no ti arata Mirika ni marenda guka gukuona ni wega njuka thibitari kana guka munjike matharau ni ndanjariirie ndajokeirie ona ndanjiririe atia ngimenya atiriri tondu wakira ri na no ukirio thibitari na ndukiumite thibitari ri reke njire atumia tucemanie tuthie ni twagicemanirie na tugithie hau niho ndamenyeire ma ya maundu Heze akoretwo ahetwo rutha Karangu agakorwo atekuoneka ni mihango no nierire Heze atiriri makiarianiria na thimu no nyonokire aramithi na no nyonekire mathaa ma hwaini tondu ndina tu project tuiganona ndirakorwo ngitwarithia na mbere mundu gwitwo Heze tondu ni akimenyire rucio ni akauma kwi muthenya wa Wednesday akimenya rucio Thursday ni ngauma Heze aumire thibitari agithie akigira indo ngongu kuri ikaraga ekirite kihundi na agekira gikofia uguo na ari na andu na no ngumagweta tondu mari ho tondu ucio niguo uma wa maundu ena mundu ugwitwo mundu murathime Jobu ena mundu ugwitwo uria wamuroraga etagwo wa Power magicoka mauma kou magioka kuoyanira haha hegwitwo Rwesabu mauma ngongu mundu murwaru akauma thibitari na ndaumite yani ni muhe rutha no ndaumite etereire Karangu oke ahothithie mbeca njuri atiriri ha ni amba ni uma thibitari na niguo ume thibitari ni wambite ukariha mbiriri kwetiguo ndarihete na akimiri atia thibitari na nyongerere hau hanini ri no njuge no ndeto ici ni cithiete muno mwena wa Facebook TikTok na ugakorwo ciuria nyingi muno we no uge ati Karangu ni ahothithagia mbeca hatari ni murimu kana no uthererie uria Karangu amuraya ritwa he undu ndaria na ningucokera haha ringi ndauga muthe ari murwaru na nini ndamutwarire thibitari na muthe ni ahetwo rutha na ari thibitari netagirira Karangu oke ahothithie mbia maume thibitari no ni ambite kuhothithia mbia ingi na guku mbere 500,000 hindi yo kirio tuko ni mahotheirwo 500,000 na he ingi mbia ciari WhatsApp-ini ahotheirwo 700,000 haria ni ndatigireire ikinyite ngiona kukiria
nyamu icio cietagwo WhatsApp na kuma hau ri gutarihetwo thibitari ri tondu Karangũngũ eraga heci atiri to noguo ndakĩiguire makiuga mitambo-ini na ikiriho ucio niguo wĩira wa ma augaga atiriri muthia andu maraugire ndukarihe thibitari njuke niyo megũkũrĩhĩra na ni mweka wega ni twamucokeria ngatho tondu ni mwetekera gutuma mbia na ni tweka ate ni twarĩhĩra muthe thibitari ni kuma tureka ate ni kuma turauma no muthenya wa Wednesday hece ni umite thibitari ataumite thibitari uguo ni kuga ati ni umite thibitari ni ahetwo rutha na akauma akagira indo ngong'u kuria komborete agoka magakombora nyumba hake amũmbi haha maziwa agakombora agacoka haria Rwesambu o mbia ici ekuhotheirwo agura ite nacio acoka athima paka ite na mara mariri mathambia nyumba mauma kuu thinacara macoka thibitari gukoma nginya na family yake yothe na riu ri thibitari ndukurehe thina ni undu wa uhoro uyu tondu kuringana na uria tuwi ri mundu akomete thibitari ri na mbia ndirihitwo ri ngwiciria ni kuri sheria iria cigikoragwo kuo ati murwaru ndangiuma atasainitwo out bas ni woka handu hega muno tondu kiu ni kiuria kimwe kingiurio ni andu ndenda gukwira atiriri hece thibitari arari mundu umwe uretigiritwo muno kuringana na andu aria marokaga kuona hece hece rucini ungirathire thaa igiri rumu yake irakoragwo ihurite uguo na he karumu maheirwo hau na niho family yake irakomaga we uri waigua mundu urathi gukoma thibitari agathi gukoma na family yake riu ucio agagikomaga na family yake yothe kuu marakomaga kuu na riri kenjongerere hanini na ti haitheko na ti itheru maraugaga atiriri tukuria nguku tirio iria maraciraugo ati mareherwo muraria ki nguku ikagirwo igathinjwo ikarugwo o kuu thibitari niguo ndirakwira riu ri no ngirathire kuona hece thibitari no muhaka uheo cai kuu na mugate ti mũru atiriri thibitari ni uri waigua muihure kuu mureherwo cai uraturaga na ibuyu kuu igirirwo kuu hau harari kariko kararugagirwo no ni thibitari kana ni itheru tuthie na mbere tondu au ni hangenia ndie ndaigua mundu arerwo nguku no egukoma na family aya riu koguo riu ni hakinya handu ni mathie ni moya indo ni mathie ni mafanish nyumba ni acoka thibitari na bado ario na mbeca iria ambete kuhuthirwo rita ria mbere tuthie cia WhatsApp na cia mobia na cia Karangũ muthuri ucio ari na mbia akathira ari na mbia nyingi piu na mbia ti thina ni ona hatiri handu ndiraugire ati ndirendaga mbeca na ucio niguo hora na ona maheni macio maraigirira ona yaumbikwo tĩri-inĩ no ikamera ona moka hau kurumana uhoro wa ma ni ucio maundu macio mothe ndiraria na ndiraria nditigirite Ngai uria uraganaga Ngai uria ati ni ndina mwiri ingirwara thie ngakome thibitari na ciugo icio ndiraria ni ciugo ciama na ni njokeria mutumia wa hece araugire ati ni ndaugire muthuri wake aumaga thibitari agathi akanywa njohi na nginya we mwenyewe ndahotaga kuma gitanda ati tondu stay serious angeikurukire hau ndangihotire guikuruka no ni we wikurukirie magithi kugira indo no ndaumaga thibitari agathi kunywa njohi anyuo riu thutha ahotheire atwamuhothe haha Kasarani nona mbia ciothe cia thibitari hau tiho anyuira njohi mbia icia heo Kasarani kanitha-ini ri icio nicio manyua njohi nahe muiretu mweki 150 na muiretu ucio anuma muno riri akombora nyumba ri koguo hece ndegucoka kwi mutumia kai matekuinuka na mutumia uyu megukomaga nake thibitari okay so ni acoka kwi mutumia uyu in short ndanacoka kwa mutumia tigo guo wone mbeca cie nguthi mbia ici no igua mathi kugura ite no kuria mutumia guikaraga ri kuma ite kuma marere kuma ki ciateirwo ciothe mateire ite magitendo atia merire mutika kugira kindu na kimwe kirehwo nyumba ino nginya thufuria ni kugurwo ciagurio haya
he kä å ria må ndå angä å ria koguo må tumia initially nä watwä matiguanaga koguo kä rä a gä atå ma maiguane haha ngina mathiĩ gå kombora nyå mba nä mbeca ndakwä ra nä mbia tondå nä mbia arokeire rå cinä nä guo okire thibitarä å ndå å rä a å ngä reke njuge haha na therie anga nä njikarire må no njokete na thutha reke therie haha na ndä ratheria haha rä u å horo å rä a ndä naguo rä u ndirä na maå ndå macio tauma kå gwa thibitarä no nä ndacokia kä å ria kä u nä ndacokia kå ringana na å rä a kwagä rä ire haya å ndå å rä a å ngä ndenda gå cokia kä å ria iria irorio nä andå na maå ndå marä a må tumia å rä a araugire nä må tumia å cio rä u ndä renda gå cokeria Milika Waheze Ndung'u nä ngå tä ä te må no nä tondå mahinda marä a mothe tå ikarä te nawe niä tå tirä twagä a na ihinda rä a gå korobana na hä ndä ä rä a ndahikirio nä Heze å kä menya nä ndahikio nä Heze nä wanyanä kire mutandao no kä nyanä ka rä anä ka inene må no nginya å kä hå rä ra Maina Kageni thimå å rä a Heze waku arahikanirie na å ndå å cio ndwagä thire må no tondå ndwakä rä kuo ta matukå-inä maya rä u tå rä thaa ici å horo nä å rateng'era må no to rä u nona nä må gä å kä te rä u korwo hä ndä ä yo mwarä ku å horo å yå å ngä arä må ritå må no no må ndå å gwä two Milika nä anyanä kire mitandao-inä na njä ra nene må no tondå nä anyanä kire nginya kwä nyamå yetagwo Kirima Udakå magä kä ra må twe wakwa ndä na kä remba no mwä rä ndirä nguo ndä nå i makiuga å yå nä we må tumia å rä a å rahikirio nä Heze Ndung'u na niwe wamaheire rutha meke uguo ngicoka nie mwenyewe ngĩingĩra mutandao-inĩ ngĩcenjia account yakwa ngĩambĩrĩria gũchataga nake ngĩmũria ũhoro wa mũtumia ũcio ũrahikirio nĩ Heze Ndung'u na nie nĩ he maũndũ marĩa njĩraga rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nie nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩ nĩ ngwĩnyihagĩria na nie tũtũrĩte twĩ ndũgũ tiga nĩ andũ acio marokire kũrehe nyamũkano gatagatĩ-inĩ gaitũ na niĩ ndirĩ na thĩna tondũ o ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi na kĩrĩa gĩakinyire hau nĩ mũthee gũtindaga akĩnjikia na maũndũ na ciugo na kwĩraga andũ maũndũ makwa na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ mũrandua mũndũ mũkĩgu atĩ ndiraria niĩ ngĩmenya nĩ ngumbũra maũndũ mothe na ndauga nĩ ngumbũra thiri na nĩ ndambĩte kwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Heze message ndagĩka ĩyo nĩgetha nyingĩre online ngĩmũria atĩrĩrĩ Heze tondũ ndĩrona he maũndũ ndĩrerwo rĩ nĩ ũkũhe kĩbandĩ njoere mwana wakwa birth certificate kana ũkwenda ũhoro ũyũ ndĩwanĩke kũringana na ũrĩa ũrauga atĩ mwana ti waku na ndakwĩra tũthiĩ DNA nĩ ũrarega nĩ ndanjokeirie na niĩ na mang'ũrĩ makwa rĩ niĩ ũcio kũu ngĩambĩrĩria kũheana ndeto ngĩmenya atĩrĩ tondũ ndingĩthi kũheana ũhoro wa DNA rĩ ngũrutia harĩa wagĩrĩire njũke ndĩũrehete ũũ nĩgetha wĩiguĩkane kũrĩ andũ rĩu rĩ ũhoro wa Milika niĩ Heze agĩũka gwakwa he ũndũ Milika araugire atĩrĩrĩ nĩ makoretwo marĩte na mũthuri wake thĩna mũingĩ mũno na kũu mbere na mama andũ nĩ merute kwaragia ma na Milika warie ma wetigĩrĩte Ngai tondũ Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ onaga na Ngai nĩ oĩ ũma wa maũndũ macio mothe nĩ ũĩ atĩ mũthuri guo agĩũka gwakwa ndarĩ ona ciringi ndakwĩra Heze agĩũka harĩa ndarĩ tondũ arĩ na ngari yake Premium KCC arĩ nayo ngari agũrĩirwo nĩ mũthuri wake mũthuri mũrata wake ndarĩ na maguta ma kũmũkinyia harĩa ndarĩ na niĩ tũtiothiaga ndokaga nĩgetha ahikie niĩ twamenyanĩire handũ twathiĩte mathiko-inĩ na ngĩmwĩra atĩ niĩ no nyende tũikare thĩ nawe na mũndũ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe atĩ umĩte Nyambarĩ kũndũ egũthiĩte ka occasion fulani akĩnjĩra ka mũrata wake akĩnjĩra atĩrĩrĩ wanjĩrire wĩikaraga Kĩambu Ndumberi kũ na hĩndĩ ĩyo aikaraga Kĩamũmbi na kũu aikaraga Kĩamũmbi agĩkorwo rĩu niĩ ndaikaraga Ndumberi akĩnjĩra agereire ya macani-inĩ aumanĩte na Rĩmuru koguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ wakinya Ndumberi ũhũrĩre akinya hakuhĩ cukuru-inĩ wa Ndumberi nĩ ahũrĩire o harĩa ndamwĩrĩire agĩũka gwakwa ũtukũ ũcio kahũa-inĩ kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe hau ũguo no mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ tuonanire nake nĩgetha oke harĩa ndarĩ nĩ niĩ ndamũtũmĩire mbia cia maguta ma ngari na kĩrĩa kĩarĩirwo gwake hũa-inĩ na ranji nĩ niĩ ndatũmire ciringi 1,000
na andu merute kwaria ma nini ndatumire ciringi 1000 muthuri ucio ndari kindu tuikarite ihinda ria mweri omwe hece akinjira ni nyumba marahingirwo mena mieri ena matarihite nyumba na mutumia wa mbere na ndakwira ona ingitwaro igoti-ini wira ucio ndinaguo tondu nyumba iyo ri iyo maikaraga ri riria ndonire ni magianire muno na landlord wake ri ndoire namba ya landlord wake ngimwira ndukanahurira hece thimu ringi tondu hece akoragwo na murimu wa cukari na mutumia ucio tuturite twaritie nake maundu mothe ma hece kwagia thire ni twaragia nake na ni nginya hece ni oyo guo ni gwacokire mundu ugwitwo hece riria njirire ena thire wa mieri ena nie ndathire ngietha mbia tugithie tukiriha nyumba na nyumba arihaga 26 mweri umwe ngiriha mieri ena nie mwenyewe koguo agite kuriha nyumba mieri ena ena mbeca na arauga maikare ni mambiriirie guikara wega ndari na kindu ari muharu kuma hau ri ciana cia hece ndongo ciare mucii itiathia thukuru na nini ndacirutire nyumba ngicitwara thukuru na hece nieraga andu uguo natindaga agicokera undu ucio akiuga tiga ni mire ciana ciakwa itingiathoma nie nini ndamarutire nyumba na ndamarutire mutumia ucio nyumba na muthuri ucio nyumba ngioya kairitu gake karia kanini ngigatwara cukuru wetagwo Hekima no ngithie kuu ni ritwa riakwa riandikitwo kuu ngigatwara kuu na ngikaingiria na ona tungithie kuu no nie njoi kaine cukuru ucio ngithie ngikaingiria cukuru na riria ndakaingiragia ngirwo ati akiroka rucio oke na mabuku oke na uniform tondu ni arikia kuhituka interview riu unjire atiriri ritwo ni mwarimu ati mwana ni arikia kuhituka interview na ni kurendeka mabuku na uniform hece ndamuhurira thimu anjirie ndari ona nduru ngimwira atiri ko tangigietha hurire arata no uyu uri anjirire ati mwana ona angiikara nyumba ri ndangikua ngimenya riu ucio riu nikiaruga ngitiga nake nie ngihangia uria ndahangirie mena kairitu kao karia gakuru twathiurukire tugithie Githurai agithimwo nguo ngimera muikare haha mweterere nguo iyo ndathi gwetha bagi na mabuku maguthoma na makwandikira ngithie ngietha mabuku mwana wakwa uyu mukuru ningiraga form 1 ndamwirire atiriri tondu kairitu kau kaingiraga standard 8 ndamwirire atiriri weri tondu ndirakugurire bagi ino ri na to muhaka uthie form 1 tha ici ri no yo arenda kuingira 8 ri undu uria tugwika ri rehe bagi ino tunengere muiritu ucio ambe ingire thukuru rucio ri ningamenya kuria bagi ingi kuma ndahangire oguo ngitiga ndaingiria mwana ucio cukuru tuikarite thiko igiriri kamwana kari form 2 ri gagikorwo gaikarite mucii mwaka ningi no ria guikarite miaka 2 mucii uyu uraingira 8 na ni ciana njugi tondu athirie ka interview akihituka gwituika muiritu ucio mwanake uyu nake athie ka interview na akihituka agituika guthie form 3 na riu mutumia uyu uretwo Milka wa mbere ri maundu maya mothe ureka ni aramenya nio itiga guo reke ngwire uria gwathire riria ndatwarire mwana ucio thukuru uyu wa 8 acokire agithie na mwana ucio cukuru agithie kuu akiriraga akiuga mutumia ucio urarehire mwana wakwa thukuru arandunyire muthuri na arandunya mwana na riu kahinda gaka uratwara ciana cukuru ri ni mwambite ni muoyanite na hece ni muoyanite mugatuika ati mwena ndugu twi hamwe na hece nerire mutumia na mutumia amenya gutire undu atoi no raugaga hece mwanyitithanirio kanitha-ini hindu ino ni mwikite uhiki na gakuraciria ti uhiki ni kuhoerwo ti uhiki twari tugithie na mbere ri hena andu marauga story ino yothe ri ino uraheanire ri main interest yaku ri ni undu ndwahirwo mbeca na makauga ati we wahota gutuika onawe ni wendaga gacunje ka mbeca iria ciahuthiruo kuru ningiendire ona nie kuheo mbia no tha ici ri muthee ndari kanyamu ni muharu koguo nie ndingiraririe tha ici
hindi yo mbia icio ciarutagwo ri niguo ingiaririe icoce hindi ino muthe ena igongona Kasarani ri tutiaranagiria na ni ndathire igongona-ini na ngimuhe ngiri koguo ndari na mbeca we ni ukuhotherwo ahothagirwo nie ni ndamuhotheire koguo no wari na mbeca itini ndakire na mbeca koguo nie hatire mbeca ciake ndakinyirite nie ndirakinyirite kihoto kia mwana wakwa na andu maigue wega nie ndirakinyirite kihoto kia mwana wakwa ni kihoto aranyumire no ndiraugire atiriri nie ndikumutindika ringi no horo wa ihoto cia mwana nie ndamutigira Ngai na tondu Ngai nio na mwana ucio ri atuheire na kana kau Ngai agituhe ni igongona twarutire nigetha tuone mwana ucio ni twagite mwana tuikarite nake miaka 5 tutari mwana turacokire guka kugia mwana thutha-ini tondu kana kau kena miaka 2 koguo ri ni igongona twarutire na nio ni twarutire igongona nigetha tugie mwana ucio koguo ri ni atiga maundu maingi undu uri ungi ndenda ndirathio ngicokagiria mundu ugwitwo Milika we ni we Milika muthe ndari kanyamu na kwi hindi ndaneanire nginya mutumba ndo wa ngano na maguta mutungi wa lita 20 mugitura muri ya cabaci nini ndaneanire mweri mugima nini ndaneanire na nie ri ni ndeithĩtio muthuri ucio muno ni acokire muthuri ucio ri agiuka akigia ningi hindi ya corona yoka akiremwo ndi kuriha nyumba nekire no igwe kurihagwo ngiri 26 kumbe guikarite hakuhi mwaka mugima tari arariha mbia ndahurirwo ni mutumia ucio etagwo Mugure akihurira thimu akinjira riu ri mundu gwitwo Heceri ni aremetwo ni kuriha nyumba na nyumba iyo ri muthe arauga atiriri riu muthe wa Mugure arauga atiriri Hece aume nyumba no atige mandikanira na atige kindu kimwe kingirugamirira mbeca icio na riu hindi yo ni hindi ya corona ri mbeca ciumaga kuna andu nginya gutiathia kuinwo riu nie ri ndaririe na mutumia ucio ngiaria nake tukiremanu ni nderire Hece atiri ni tondu ndingiona 270 ngiri 270 thiri wa nyumba ni ndingiciona no nyone mbia ta kuma ngiri 30 twethe nyumba ingi o 2 bedroom tukombore andu aria tumarute kuria moke guku na ngimwira atiriri ndugatindi ugithamia indo tondu ndungirekwo thamie ku wokuoya tuindo tutu tucungu tunini mikondoro mirengeti tuthaburia tukurugirwo indo icio riu mambiriire nguo mikondoro igikuo tondu ari na ngari akigiuka akirehaga na ni ndathia ngahingo ni ndakomborire nyumba iyo yathia guikarwo na riria mathi mokire agiuka kugira indo ria muico tondu okire maita matatu ria kana agiuka ngimwira tiga guthie ndaigua ta gutari kwega akinjira niki ndiraigua thamiri ciakwa ikindeithia guthie ku riria ingeririo guo kumbe ni akuonetwo CCTV ni agibokera indo akirutaga to ni apartment nene no geti ciahingirwo ngari ni yahingiririo kuu thiini indo iria ingi ni ciahingiririo kuu thiini makigiana ni ahurire thimu akinjira Mary ni ndatunywo ngari ngimwira tiga kumaka oya taxi okay andu aku mehaha ngimwira okay twiki atia ni tukwamenya uhoro ucio uria tugwika ngari ni kauma rucio tigana yo ndugatinde ugitindikana nao tondu mugucoka mukinyanie borithi ico no nire kiundu kiu no kinenehe na ni njui marakara make na ni njui namo no uria mwene nyumba no gukugia na marakara no yo ni kiateka wa hinga ngikimwira okay ni okire nie wetikie kana urege ndarutire ite iria ndari nacio nyumba iria ndaikaragira na ndakoretwo ndagura giti kiu ngiri 70 ngithie ngitwara kwa Hece na nikio nginya thaa ici maraikaragira kiu maratigire mate na kuu tondu marateire tondu matio ithogora wakio ngithie ngigitwara nie ndaikarire mugeka mieri 3 na nuthu na mbia iria ndacokire kugura nacio ite nitini ndagurire giti kia nyumba ringi ni Hece wagurire na mbia iria agurire nacio ni Uhuru wa muheire ngiri 800 na ni twacigirire State House twinake tukiingira kuu na tukinengerwo ngiri 800 ci mbaca tugiuka akinjira ati mirima tondu
no guo turaga wikarite thi ni gukugurira giti koguo twagereire kuri ite ciendagio ithuĩ twainũkire na gĩtĩ na mũthuri ũcio rĩ agĩkena atĩ niĩ no ndĩrutĩre nĩ tondũ wa ciana ciake ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ ngĩkĩhotaga kũmathomithia no maũndũ maya mangĩ ngũkĩremwo akĩona mũndũ wa goro mũndũ ũraruta gĩtĩ gĩake nyũmba aikarĩre mũgeka anengere andũ na niĩ ndiethaga ũguo atĩ nĩgetha atĩ kĩ ndaciragia atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩoĩ nĩ niĩ njikaraga na mũthuri wake na nĩoĩ gwakwa gwĩ gĩtĩ koguo mũthuri wake araikarĩra gĩtĩ koguo rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ kwĩra ciana no ũrĩa baba wanyu agĩtũrekereirie tondũ nĩ makĩanire na mũtumia ũrĩa ngĩenda kweheria meciria macio he mũtumia nĩgetha ndakone ta ndokire gũthũkia mũciĩ wake ngĩneana gĩtĩ niĩ ngĩ sacrifice na ciana ciakwa tũgĩikara thĩ hau tiho ũhoro ũrĩ nĩ tuoka na niĩ rĩ nĩ atĩ nĩ twahĩtanagia na Heze agathi gwake koguo ũguo kũrerwo atĩ aikara mĩaka 5 gwakwa rĩ yes nĩ aikara mĩaka 5 gwakwa no ndĩmwe sometimes nĩ athiaga kuo rĩrĩa mwahĩtania nake twahĩtania nĩ athiaga kuo agacoka agaikara thikũ cigana ũna agagĩcoka koguo kũrĩa ndegũikaraga mũno gwakwa nĩ kuo araikara mũno na niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũhĩtanĩtie ndĩ nda ya kana gaka nĩ twaririe mũno na Mirika ngĩmwĩra rĩu rĩ mũthee rĩ nĩ aranjĩkire ũũ no akĩnjĩra Mĩrĩ wĩyũmĩrĩrie we na ithe ndũĩ Heze niĩ rĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ tondũ niĩ ona ni nĩ njũĩ Heze na niĩ nĩ njũĩ moritũ marĩa twanacemania na kĩrĩa gĩatũmire wone ngirĩte rĩ ti gũkĩiga tondũ nani nĩ njũĩ he mũrigo ndehereirio nyũmba ngĩmwĩra aca mũthuri ũyũ witũ ti mũrigo reke tũmũthondeke akĩnjĩra ũyũ nderĩkaga na nĩma nderĩkaga ona ũngĩmwĩra atĩa nderĩkaga rĩu rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mũtumia Heze nĩ kuma Heze athiĩ rĩ ndagĩire thayũ na ngoro yakwa nĩ aiganĩrire na hĩndĩ ĩmwe akinyandĩkĩra message akĩnjĩra niĩ Heze acoka gũkũ nĩ ngĩaga stress mũno ta mũhũrĩre thimũ mwĩrĩ acoke na kũu tondũ niĩ nĩ angiaga gũkũ tondũ wa watho tondũ mũthuri ũcio watho watho na onaga mũndũ wothe nĩ kũmũira aramũira watho nĩ arĩ tondũ no akwĩre ndũgakĩre harĩa mũrango-inĩ ũtinde ũgĩthiũrũka niĩ twĩ nake nginya gũthiĩ nduka nĩ thĩna okorwo nĩ nduka nginya nduka nona hau nduka ĩrĩ hau thĩ harĩa tũraikaraga nduka yarĩ hakuhĩ ũguo Heze ũgĩtua gũthiĩ nduka kotangĩeterera ciana rĩu tũtinde tũhũtĩte ndũreke thiĩ nduka ngũre irio njũke tũruge tigana nacio na no tũikare ũguo kama mũtinde mũhũtĩte no ndũgathiĩ nduka okorwo kĩndũ kĩu gĩtinagũrwo ira hau no ũrege kuma no ngĩthiĩ handũ ũikare makĩria ma ndagĩka 10 nĩ ũgũka gũcokia ciũria kũrĩa uma koguo rĩ rake ũrĩa gĩa pressure tondũ rĩu rĩ nĩ aragirio gũthiĩ nĩ ekwambĩte atigwo nĩ mũthuri tondũ nĩ makĩhĩtanirie rĩu nĩ ekwambĩrĩirie kũmenya rĩu kumagara na nĩkĩo andũ aingĩ matamũĩ tondũ atũra maica ma nyũmba ategũthiĩ kũndũ rĩu thaa ici rĩ nake mũthuri wake nĩ athiĩ acoka nyũmba akaremwo nĩ kumagara koguo na nĩ aramenyerete gũthiĩ na nĩ aramenya atĩrĩ tũtihĩtanĩtie ũguo no egũcoka rĩ akanjĩra mũhũrĩre acoke rĩu rĩ kuma mbeca cia kĩgĩo ndikĩrĩ ndaigua thimũ cia kwĩrwo ndikĩmũhũrĩre acoke nĩ kwahorerire mwahĩtanĩrie na Heze mwezi gani azini mweri wa 2 mwaka ũrĩa 2023 na haha tuoka thibitarĩ tuoka mweri wa 7 niĩ nĩ kũmũgĩra ndamũgĩra ngong'u koguo korwo gwake kuma kwega nĩ kwengĩ gũcokete angĩagĩthire ngong'u gwĩka atĩ na aratiga andũ ake hau na rĩu rĩ rĩu story ici ciothe nĩ waciruta nĩ wacikĩra on public Heze mwenyewe nĩ ageretie in any way gũkũ reach out kana mũtumia ũyũ nĩ ageretie ũrĩa mũngĩikara thĩ mũkĩiguane no ndĩratũmanĩte hĩndĩ ĩngĩ ona njarĩtie ngiuga atĩrĩrĩ niĩ no nyende atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrathũkirie ũhoro ũyũ rĩ ndĩũthondeke na niĩ ngũũthondeka atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũmĩte negene rĩ nĩ kũrakara na mũthuri ũyũ no maũndũ marĩa mothe ndĩrarĩtie rĩ nĩ mama na me mama rĩ ithuĩ tũngĩrathire kanitha-inĩ tũhoerwo andũ mahonoke rĩngĩ tondũ ona nitha ici ndirĩ mũhonoku tondũ rĩu ona maũndũ macio ndĩraragia matiaragio nĩ mũndũ mũhonoku nona tũhoe
twerwo na twike ati na tutwarithie muturire na mbere Ngai ndakigaruraga mundu ona Saũlũ na ithe ndari munyariri wa andu a Ngai no Ngai akimugarura na akimugarurira ritwa gutiri undu Ngai atagaruraga gutiri undu Ngai atagaruraga nie ni ndakora Heze akinyua njohi ojei ndamwira atiriri Heze ni ithe ndurakanirio thibitari kunyuaga njohi ni njohi wacokerera we ndanjariirie ni ojei ino ĩ haha ndacoka ndamakora keno Ngurie kiuria ri we nuga Jose Heze ni anyuaga mbere yo kaira auke korwarari no anyuaga bado Heze turite anyuite njohi hatari kuhithirira tondu haha ti kuhitha maneno Heze turite anyuite njohi ni munyui njohi wa owoma na niona ndaneterwo ni thigari anyuirie anyua akiga arigwo gwake athie borithi Kasarani Treteka gotondo athie Kasarani borithi ni ndahurirwo ndathi na nduthi utuko wa thaa 8 ngirwo niki muthe kimwira muregire kwamba kumuruta kiremba giki mwambe mukiige handu andu matige kumenya ni Heze niki ajuririe miri no akurehe ngimira ni uramenya ni uramenya ni miri no ndukumenyaga gwaku no Heze ri ni acoka atigana na njohi ona hindi no ararakara na agathie na kuuri Heze ndaranyua njohi atiganite nayo na agatua matua na uhoro ucio gathira na ndaranyuaga njohi kwasa angirahegereire handu uguo amione arairaga ngoro kuira ngoro biu no kona ni athukire piu akanjira tani tuthie uyu ukire kunjita haha twaranirie no handu hangiagire tondu ringi ni agugitirwo mawira na uria wamwitira haria mwira macemanie ri he kirabu riu ona arora uguo na njohi ri akanjira miri tondu ni Heze ndari athie handu tutari nake kana ni mundu guthia kumuhe wira kana ni kundu egwititwo kana ni wira athire ni ndirakoragwo hau ni ona kiria giatuma muno ndigathie ni kana gaka ni undu wa mikuire kiuria Heze ri mwahitanirie tondu waku wa guthie wira we wathie guthie wira nirio mwahitanirie kwa sababu hakuwa na gari yenye mngeenda nayo na angepanda matatu. So the question is alikuwa na gari kitambo gari ino yathire okay hindi no tuikarite gitirifo giki gia corona ri tutanakinya corona ini ri Heze ni akorwo na thiri wa nyumba riu itare iria 270 ri hatare icio ri haha gatagataini kuma haria ndarehire mbia iria cia mieri ina ri ni acoka akorwo na thiri wa nyumba wakinya 150 ajuria miri tukuruta mbia ku ningi mwena ni ndingiona 150 ahorithania meciria kijana ni gukua ni stress no korwo gwi kindu Heze endete ni family yake amiendete na ngoro imwe na no akuire handu akimaruirira riu mundu gwitwo Heze riria agire stress anjiria atiri ni ngwendie no ngari ngimwira ndukendie tondu gutwika wokire na ngari gwakwa ngikwira twendie ngari turie riu ndukendie no gukihappen kiundu mutumia twahitanie nake haha Githurai Kimbo o maundu matumia twakorofa na twaranirie uria gutagiriire ndanyitwo ndaikio thiini Kimbo muthigari uria wanyitire ri kumbe ni muthuri wa mwari ni akonginyithia thi athire andu arite igoti-ini ndathi igoti-ini ngihurwo fine ya 50 ndari na 35 nginengera Heze ngimwira thi wethe handu gukomba 15 uke undute ndauma ari ni ngumenya kuria nguruta mbeca Heze ri tondu ndari ona maundu maya ma igoti-ini ringi ri akorire mikoranja akirwo atiriri nikikira guthenia muthe akirwo mutumia akwa ni anyitirwo riu haha thiini riu ndirarigwo uria ngwika akirwo atiriri ni muonire mbia cia kuriha biru katana heo kiria cash bill ngani heo ya 50 na riu nikikira guthenia nduthi urihe ni mbia iria ndina cio haha ni 35 akirwo rehe muthe ni tuguthi kwaria na jaji ekuria Heze akineana mbia na mbia na jaji itikindu acokire kuona riu ikarire anjiraga ikarire handu thi akiuria atiriri acoka kunyona tondu nie ndiacokire kumuona ringi ri eguka kwira miri
mbia cia thiku na nä amũnengerire na nä ciakwa ti ciake rä u rä he cia thiri athiĩte athiĩte rĩ ainũka rĩ akĩhũrithania meciria endirie ngari koguo hau niho endirie ngari endia ngari rĩ akĩrĩha 150 nyũmba agĩcoka 50 ĩrĩa nayo agĩũka akĩndĩhĩra cash bill ngiuma rĩ aje aranjĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ngari ngĩmũria ĩkũ ũrĩa ciendaga kũruta nakĩ nĩ ngũthiĩ gũkũhe ũhoro nĩ hwaheire karũgano ũrĩa mbia irathire ũrĩa arendirie ngari nĩ ararĩhire nyũmba ngĩkora atigĩtie 200 maite koguo ona rĩrĩ atĩ mwĩrĩ na hece na tondũ mũtumia wake nĩaraugaga atĩ akĩũrire mĩaka 5 mĩthiru no aracugurĩka na bamĩrĩ yake kũrĩha nyũmba pio ndarĩ amarekereria mũthenya ona ũmwe ona ndarĩ etĩkĩra gũkoma ona ni mwenyewe ndirĩ ndakoma itamenyete kana ciana cia hece nĩ irĩte na ni o rĩu gũgĩũka kũrigĩrĩria ndĩrendirie uba yakwa na microwave nĩgetha ngũrĩre ciana icio irio yakwa uba na microwave nona itarĩ uba haha nĩ ndĩrendirie kosa ndaciendirie 5,000 ci ciothe nĩgetha njĩkĩre ciana cia hece shopping tondũ ndĩrona mũthuri ũyũ nĩ ekũgĩa stress na ndarĩ na mbeca rĩu aranjũria rĩu ciana ici rĩ ikũrarĩra na ni ndirĩ na mbeca hece nĩ agiririe thiĩ wĩra na ndĩ nyũmba rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa ithuĩ twĩna gĩa kũrĩa gũkũ no arĩa matirĩ rĩu rĩ ndendia ngĩgũra indo no iria ndagũrire ngĩgayania maita merĩ imwe gwakwa na imwe kwao kĩũndũ kĩhana ũguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ atigia 200 maite rĩ tondũ rĩu hau no ndigĩre hau andũ mauge nĩ ndarĩire 200 maite atigia 200 maite rĩ ndamwĩrire hece ndũkũhũthĩra mbia ici ũikare haha ici tũcirie ici tũtikũrĩa anjĩrire ndamwĩrire atĩ tũgũthiĩ Mombatha na nĩ tũkuona ngari onokorwo nĩ ya rũni nĩ ndĩrĩhaga nĩyo ngari ĩyo yacokire kũhingĩrĩrio kũrĩa na ndamĩrĩhĩte mĩeri 9 na ngari ĩyo twathire tũkĩrĩha 200 tũgĩcoka tũkĩrĩha 35 cia nyamũ ĩno ĩgwĩtwo insurance mbeca iria ingĩ ciatigarire twekĩrire maguta mbia iria ingĩ ciatigarire igũrũ akĩndĩhĩra nyũmba ĩrĩa ndaikaraga tondũ angorire nyũmba ĩrĩa ndaikaraga yarĩ 2 bedroom na ndarĩhaga mĩeri 2 na ndarĩhaga 12,000 akĩndĩhĩra mĩeri 2 mbia iria ciatigarire koguo hece rĩ ndagĩkorwo na ngari kwĩ hĩndĩ hece anguire na ngari ĩyo nĩ ndĩrarĩha nĩ ũraiguire mũtumia wake akiuga kwĩ hĩndĩ agonyokire kũgũrũ akĩhũrĩra mũthuri wake thimũ athiĩ amũgĩire athiĩ akĩmũtwara thibitarĩ wa St Francis ũtukũ amũtwara hece ndarĩ ona ciringi na akĩmũhũrĩra thimũ twarĩ nake akĩnjĩra nĩ Miracle arahũrĩra aranjĩra anga nĩ ogonyoka kũgũrũ ngĩmwĩra teng'era ũthiĩ ũmũgĩre athiĩ akĩmuoya akĩmũtwara St Francis athiĩ amũtwara St Francis ndarĩ na mbeca nĩ ndamũtũmĩire 5,000 na nginya no ndekĩrĩte maguta ngari ĩyo ĩthiĩ mũgĩre taũni koguo hatirĩ mũciĩ wa hece ndathũkagia ũguo andũ marauga koguo rĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũkĩaria rĩ we mũtumia ũyũ wa hece rĩ nĩ ũmwendete mũno tiga ũguo kwanza reke woka hau wokĩra nĩho hega na ndĩraugĩte ũhoro ũcio nĩ nguga nuona niĩ ndirĩ ndathima nguo ya gwĩkĩra mwĩrĩ na ũngĩrora mũtumia ũcio nguo iria ekĩraga na iria ndĩ nacio nĩ ihanaine niĩ ndĩrathimaga nguo ici igĩrĩ ihanaine na nĩ ndirikanaga Dithemba 1 ndamũneanĩire nguo 6 tondũ ndaikarĩte mĩeri 3 itarĩ na niĩ nginya mabundi marĩa makĩndumagĩra nguo nĩ moĩ ũguo ũcio nĩ wĩira wa ma atĩ nĩ moĩ ũguo niĩ ndĩratumaga nguo igĩrĩ nginya ona hĩndĩ ĩrĩa manjĩkire ũguo thibitarĩ mabundi makwa manjĩraga Miracle ariganĩrwo atĩ ũratumaga nguo mĩrĩ haha ũkauga ĩno nĩ yaku na ĩno nĩ ya Miracle ngĩmwĩra tigai na ũhoro ũcio nĩ tũrĩthondeka ĩtũ ndoĩ mũthuri akĩagĩra nĩ gũgĩcoka oke tũthondeke ũhoro tiguo gwathire guokire kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩa iterĩgĩrĩire na kũrĩhwo na kwĩrwo atĩrĩrĩ mwana ti wake rĩu kĩu nĩkĩo kĩranyumanirie niĩ ndĩragũraga nguo cia ciana ciakwa ngagũra cia ciana ciake na ingĩrakorirwo itarĩ na mbia cia kũgũra nguo cia ciana ciake na ciakwa niĩ ndiragũraga ingĩrakorirwo ndĩna mbia cia kũgũra nguo yakwa na ndirĩ na mbia cia kũgũra nguo ya Miracle ndiragũraga
ndiraikaraga ũguo ndona mbia cia kũgũra nguo yakwa na Amerika ngagũra na hau ndiragũragĩra yakwa na yake no nginya ingĩragũrire ya mũthuri tondũ tũikĩreka mũthuri agĩikare atarĩ smart. Koguo tiga nĩ maũndũ maya magĩũkire atĩ mũgĩkorwo nĩ mwahĩngĩcana na Hece inyuĩ mũngĩraikarire o ta ũrĩa mũkoragwo na thayũ mũrĩ bamĩrĩ hamwe. Nĩ ngoma ingĩ ciaingĩrĩire thuri ingĩ icio ciokire kuga maũndũ macio gũtirarĩ na thĩna. Aya mokire thibitarĩ nĩo mokire gũthũkia maũndũ gũtiarĩ na thĩna ndũkahendio nĩ mũndũ tondũ niĩ ona ndagĩra Hece ona tũtekwaranĩria twĩ thibitarĩ twaragia wega mũno no rĩu nĩ ũndũ wa kũmwĩkĩra pressure atĩ okorwo mĩrĩ haha ndũkũhotherwo mbia rĩu akĩona tondũ ndikĩrĩ mbeca rĩ na ndĩna thĩna rĩ okorwo no mĩrĩ ũgũkĩgiria heo mbia rĩ nĩ akĩehere no hakiri ciakwa cianjĩrĩte atĩrĩrĩ akiuma tondũ ndakĩrĩ rungu rwa watho wao rĩ ndegũkĩnjarĩria mũthuri rĩu kĩrĩa ndĩracokire kũmenya rĩ either Hece na mũtumia wake marĩtie mahũthĩre marĩ indo ciakwa mahũthĩre kwa mĩaka 5 mĩaka 8 niĩ ndĩraria ũhoro wa mĩaka 8 niĩ ndĩraria ũhoro wa mĩaka 5 ndĩraria ũhoro wa mĩaka 8 tũikarĩte na Hece Ndung'u either akorwo nĩ kwaria marĩtie na mũtumia ũcio mahũthĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ ũka haha kuga nĩ mũhera wa ciana ciake niĩ ndagwetirie ũhoro wa ciana ciake nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wakwa ngĩona atĩrĩrĩ ti matua ngũtuĩte njiarage na athuri mandigagĩre ciana haha koguo ngĩona atĩrĩrĩ onake no agere ruo rũrĩa nani tondũ thaa ici matiragĩciara rĩ agere ruo-inĩ rũu one atĩ ti kwenda gwakwa nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩrĩ na ciana cia airĩtu igũciara ciana na maciare na maithe tofauti nĩgetha ahũrĩra ũrĩa thimũ rĩ nĩ akorio nĩ ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ ũhũragĩra ithe thimũ ũkĩmũria kĩrĩa arĩire nĩgetha ũyũ arege gwĩka atĩa kũneana tondũ we mwenyewe rĩ anjũririe atĩrĩrĩ acio ũngĩ rĩ nĩ ũhũraga thimũ kũria kĩrĩa marĩire ona ni ndũkangie nona rĩu ngĩona atĩrĩrĩ nĩ arũga mĩhaka tondũ nĩ ndĩmũhete stories ciakwa ciothe kuma thĩna-inĩ wakwa nyuma cũkũra niĩ ndakũra itoya aciari akwa nĩa na rĩu nake ũyũ rĩ nĩoka kũnjĩra ciugo nditũ nona nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno kĩrakoretwo gĩthumbũrĩte angĩkorwo Hece niĩ ndĩrona Hece nĩ kwaria marĩtie na mũtumia wake mande indo ciakwa rĩu to nĩ ndaharire nao nĩ magĩire rĩ nĩkĩo makĩhurũkĩte ũguo tũkĩrĩkĩrĩria nũguo ũhoro wa DNA nĩ andũ wagwetete ũhoro wa DNA rĩu ũhoro ũcio kũngĩtuĩka nĩ mũgũthiĩ na mũiguane mũcoke kanitha mũkĩhoerwo maũndũ macio mũkĩnine rĩ DNA no ĩgwĩkwo DNA no nyende ĩkwo nĩgetha nganja ici citũraga ithire no Hece nĩ mũira wa kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ wake na nginya mũtumia wake we mwenyewe rĩ ndanakana mwana ũcio arauga nĩoĩ nĩ magĩire mwana na Hece na ndagĩrĩire gũkuruhania ciana ciakwa na Hece na mwana agĩrĩirwo macire na ithe wa mwana maiguane ũhoro wa mwana no niĩ korwo nĩ njĩtĩkĩrio ningĩenda tũthiĩ DNA na tondũ nĩ maraugĩte no manyitithie nĩ ndĩrendaga manyitithie nĩgetha ndathiĩ igoti-inĩ tondũ ngakora andũ rĩ ngakinyĩra kĩhoto gĩakwa ndĩ kũu igoti-inĩ njuge atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩakomete numane rĩu nĩ gũgakinya hĩndĩ ya cira nĩgetha hau rĩ thirikari ĩtũhe gũtũtwarĩra mwana ũyũ rĩu atwarwo nĩ thirikari tondũ ndauga thaa ici Hece amũtware rĩ no mathiĩ fake maũndũ ningĩenda mandware borithi icio marandwara rĩ ndwarwo igoti-inĩ ndatwarwo igoti-inĩ rĩ niĩ nĩ ngaheana gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe mekĩke ndĩkĩigwo hau custody mwana ambe atwarwo DNA ĩkwo nĩgetha kuma hĩndĩ ĩyo Hece amenye mwana nĩ wake na ambĩrĩrie kũmũteithia na hĩndĩ ĩyo agakorwo nĩ thirikari yaheana rũtha ambĩrĩrie gwĩka atĩa gũteithia mwana ti kuga atĩ ndarĩ wĩra icio ciĩ nyũmba tondũ nĩ irĩaga rĩ kĩu kĩrĩagwo nĩ icio ciĩ nyũmba rĩ ona ciakwa ona wakwa rĩagĩre hau okorwo na ciringi hote akanengera mbaũ na kwao mbaũ ũhoro ũcio ũgakinya hau ĩni na rĩu mĩrĩrĩ nĩ ngugĩte nĩ gũkũria kĩũria gĩkĩ before tũrĩkĩtie rũgano-inĩ rũrũ ruothe rĩ rũrakinya rũtirathiĩ mũno tutagwetete ũhoro wa rent Hece kũrĩha nyũmba Hece gwĩka atĩa na ndanaigua Hece akĩaria interview ya mũndũ wĩtagwo Lazarus Impression na akiuga no ende kũgĩa na mũciĩ wake we no wende tondũ Hece is a legend
na nĩ mũndũ ũrũmĩrĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ mĩaka mĩingĩ no wende hihi andũ hihi ona tokorwo maũndũ maya nĩ meyumĩrĩtie andũ marĩũka hihi mũthenya ũmwe makĩgũrĩre Hece kamũgũnda handũ atigage gũkombora nyũmba tondũ nĩ ũru mũno aragũrĩrwo nĩkĩ na ithe tuwe onaga mbia icio aronete 1.5 rĩ akona iria ingĩ aronire rĩ na ithe mũndũ ti gwĩ sacrifice-aga akona atĩrĩrĩ na gũkũ kwĩ mĩgũnda ĩranĩrĩrwo ĩrendio nginya 200,000 athiĩ agũre ete karangũ ũcio mwĩre atĩ nĩ ndĩrakĩgĩire keyai cia gwaka nĩ ngĩrĩ matonye mĩtandao magĩtie cia gwĩka atĩa cia gwaka rĩu rĩ ũramũhothera athiĩ akanyue na iria mũramũheire nĩ kũnyua aranyuire na nĩ aramenya mathĩna marĩa namo nĩgetha ndakanacoke hau ha mũrimũ na stress rĩngĩ rĩ mbia icio nĩcio angĩrambĩrĩire atanahotherwo rĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ mbia iria mũrahotheire rĩ niĩ ndinanyua ũguo Mĩrĩ araugire ndĩragũrire gĩkĩ twĩke mathabu tuone atĩrĩrĩ 1.5 rĩ na 700,000 rĩ nĩ ithirĩire indo-inĩ icio aratuonia atwĩre atĩrĩrĩ ndagũrire nĩ gĩtĩ gĩkĩ ndĩragũrire na nĩ ndĩragũrire metha ĩrĩa ndĩragũrire TV ĩrĩa twĩke mathabu tweka mathabu rĩ tuone atĩrĩrĩ indo icio rĩ no wothe mbia irĩkũ icio no angĩkorwo itiraingĩra rĩ mbia aragĩtwarire kũ agĩũka akĩhoya ingĩ cia kuga mĩgũnda ya nakũ ũguo ciagĩrĩirwo ikarĩo buroti ndiona ta he ũndũ ũngĩ tũtigarĩtie no agĩkorwo ũgĩtheria maũndũ mothe na ciũria iria Akenya aingĩ marakĩrĩ nacio ngwĩhoka nĩ wagĩkorwo ũgĩcicokia gũkũ kuma kwa Kikuyu Star TV Mombis na FM. Before to talk, niulize, how do you know eti pesa yenye Zee alichangiwa juzi? Because idwe sisi wenye tuko hapa tulikuwa huko siku ya mchango pia. So how do you know that all the money that was raised hata hiyo siku tulikuwa huko Kasarani kwa Teresia eti hiyo pesa imeisha? Nĩrathirire tondũ nĩ araingĩrĩte mitandao-inĩ na arare aingĩre Friday aingĩrire Tuesday ngĩtwo ngĩonio TikTok mũthee waku nĩ mbia ingĩ arahoya cia gwĩka atĩ athondeke ibuku ngĩũria atĩrĩrĩ tũramũheire ingĩ ningĩ arenda ingĩ cia gũthondeka ibuku nĩ mũtugo mũmenyerete Akenya mamũthũkũmagĩra gũkũ mũtinde mũkĩũrũra mũcoke ũtinde ũgĩtũma igana rĩaku wage kũrĩa ndĩramwĩra ndũkũhotherwo ingĩ no korwo nĩ ũkũhotherwo ngorwo hau ona niĩ ndĩe niĩ gĩkeno gĩakwa ndendaga rĩrĩ Hece agĩe handũ hake niĩ ndioĩ Hece no ahũthĩre mbia icio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana akĩige wĩra arĩage rĩu rĩ ndanaiga wĩra mbia ciarĩo na nda acoke oke haha mitandao-inĩ oi andũ aitũ njiguĩra itha nĩ ndĩronire nĩ mũnyendete ndĩ thibitarĩ ũrĩhũthagĩra ũguo we tikũmenyera tondũ nĩ kũrĩngire tũrarĩngĩrĩria rĩ we hihi no ũkorwo rĩngĩ harĩ ũndũ wĩkaga rĩngĩ ũngĩenda andũ magũsupport mahinda maya ũra trend kwa ũhoro Karangũ ararĩti akaiga ati watu waache wengine wasaidike waache mimi. What do you have to say about that? Rĩu kũu nĩ gwake na ndeto icio araria masaidike mahenagia andũ matikũhenia andũ twĩ gũkũ na marika rĩngĩ mitandao-inĩ na rudi huko tena nĩ ngwaria maingĩra rĩngĩ ngũmera ndũ ũyũ na mahotha rĩu kwanza rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranĩrĩragia biũ na ndirakira wona maingĩra atĩ mũsaidike yes okorwo nĩ kũsaidika mũsaidike mũheo mbia mwĩteithie no ti mũheo mbia mũmbanage na mbia icio na ciana cianyu irarĩra maithori ma mwana ũyũ no makinyĩre Ngai na Ngai nĩ oĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo kũruta kwa Hece acoke andekererie na acoke uge mwana ũcio ti wake niĩ thaa ici rĩ thiaga ngahunjia taũni kĩrĩa ndona rĩ niĩ tũrĩanagĩra na cũkũra niĩ ũngĩthiĩ nyamũ yakwa ĩgwĩtwo Mary Hece Facebook nĩ ũkuona ũrĩa heaga cũkũra irio Nairobi niĩ heaga cũkũra o mũthenya thaa 7 nĩ ũkũngora taũni ngĩhunjia ngĩthiũrũrũka kũu ngaheo waru ngaheo mboga ngaheo mboco ngaheo mbeca ngaheo nguo ona mũngĩkaigua mũndũ mena nguo mũkanjĩtagĩra thiaga taũni harĩa Ngara nĩ thiaga Mũthurwa na nĩ thiaga Jivanji thiaga Monday na Tuesday Wednesday na Thursday thiaga Ngara Friday na Saturday thiaga Mũthurwa ngoretwo ngĩhe ciana cia cũkũra irio na ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu tondũ
nä ngoretwo ndä cåkå-rainä na nä njå thä na å rä a å koragwo cåkå-rainä no tå rugano rå rä a tå kwaragia rä rå rå rä u ndä raria rä nä ruo rå u rwa gwä ka atä a rwa må ico nä kuga atä nä ndeithagia cåkå-ra å guo nä guo njä kaga hunjagia ngaheo kä ndå kä rä a ndaheo tå karä a na ciana icio nake Ngai agakä ndathima na nä guo tå rä kie rä tokorwo he må ndå wä hau akä na kä ndå angä enda gå ikä ria nä ndå wa program ä yo yaku nä ngwenda å heanane namba yaku na in case må ndå mä tambo-inä nyenda-inä cia å kinyanä ria mangä kuona atä må ndå angä enda kå nginyä ra na å ngä enda kå menya kana nä heaga ciana icio irio nä å gå thiä Facebook na nä å kuona harä a ndambä rä irie kwambä rä ria kå heaga ciana icio irio na nä å kuona kå u ngä mahe irio tå ikarä te nao thä ngä mahe nguo hetwo nä andå no å ngä enda kå nginyä ra namba yakwa nä 0722 85 44 29 ndĩtaga Mĩrĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ 0722 85 44 29 ĩyo nĩyo namba yakwa rĩu ningĩ ũngĩkĩenda kũnginyĩra rĩ wahũrĩra nayo na ithe ndũkũnyitia na ũngore harĩa ndĩ ĩni na kũrĩa TikTok bado na kũrĩa TikTok ndĩreĩta rĩu thaa ici rĩ ndĩreĩtaga Mĩrĩ wa Hece ndarumwo nĩ andũ mũno ndĩrerwo eheri marĩtwa macio hau nĩ ũracambirie mũthuri rĩu ndĩraruta rĩu ndĩreĩta Apostle rĩu ningĩ nyonire ngĩrumwo rĩu ningĩ nĩwoka kwĩta Apostle gũkũ ũtũbore rĩu na nĩ nguonete wĩna rwĩmbo na hena rwĩmbo ndekereirie rwĩ haha rwĩmbo rwakwa nĩ mũkũrũigua TikTok tũcemanie hwainĩ nĩ mũkũigua rwĩmbo rũu na YouTube channel ndũgĩkorwo wĩkĩra YouTube-inĩ nĩ ngũgwĩkĩra no ndirwoete mbica no audio nĩ ngũmĩkĩra TikTok hwainĩ no gũkiuga gũkinye Friday nĩ ngũkorwo ndĩrũrekereirie maũndũ macio mothe nĩ ngũkorwo thondekete andũ aitũ na mũtikamake maũndũ nĩ gĩkwĩiga gũtirĩ na thĩna inyuĩ rumanai tondũ nĩ ihinda rĩanyu na nĩ ndĩramwĩtĩkĩria mũrumane na nĩ ndĩramũheire marũa macio rumanai kũrarumanwo na kũrĩ kũragĩra ĩtiguo maũndũ nĩguo mathiaga matiagagĩra mwena wothe kũrĩ arĩa me mwena wakwa kũrĩ arĩa me mwena ũrĩa na noguo nginya ona ithurano cia bũrũri nĩ ithĩtwo ũguo ciĩkagwo na wahotwo wĩtĩkĩre nĩ wahotwo ũgakĩhorera rĩu no amenya rĩu nĩ kũrokire kĩũndũ kĩngĩ no niĩ ndingĩhorera ngĩaria ma na ndirĩ mũhote nĩ mũndũ tondũ maũndũ macio mothe ndĩraria nĩ mama na nĩ tũkauna iru mbere ya Ngai ciũria icio cia maũndũ macio mothe njokie tondũ Ngai nĩoĩ nĩ wĩira wa ma ũhoro ũcio wĩho na niĩ ndanathiĩ nginya kũrutithĩria Hece magongona njũragie thĩna ũyũ rĩ karĩ thĩna wanamũgia ngamũtwara kanitha-inĩ akarutĩrwo igongona nĩ niĩ ndĩracokirie Hece kanitha thutha wa mĩaka 20 atarĩ arangithia magũrũ make kanitha athiaga etĩtwo kũina ndĩramuoya ndĩramũcokia kanitha arambĩrĩria gũthiaga kanitha aratuĩka mũthuri wa kanitha na arahumbwo nguo cia kanitha o we mwenyewe areruta kanitha no rĩu rĩ kĩa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ hoete ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Hece Ndung'u mũhera nĩ baba wanyu anginyirie hau macio matiarĩ matua makwa nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete mwana ũka gwakwa tũgaikara thĩ nĩ mũĩ baba wanyu e thibitarĩ tũikarire thĩ tũgĩcira maũndũ maingĩ mũno na tũkiuga ũrĩa baba wanyu egũteithĩka na ngĩmũmĩrĩria mũno ngĩmwĩra mũgĩe na hinya baba wanyu nĩ ekũhona na Ngai akĩmũteithia akĩhona na akiuma thibitarĩ no korwo kwĩ mũndũ wanagĩa na ihinda iritũ na mũthuri ũcio kũmũhoera nĩ niĩ ndanahoera mũthuri ũcio twanarara tũikarĩte thĩ tũkĩaria twanarara tũkĩhoya Ngai twanarara hĩndĩ ĩngĩ tũturĩtie maru nginya akanjĩraga nĩ agandire mwĩrĩ nĩgetha tũthaithe Ngai atũgarũrĩre mũtũrĩre kĩndũ kĩrĩa nguga niĩ ndirĩ na thĩna na Hece ndirĩ na thĩna na mũtumia ndirĩ na thĩna na ciana no ndigũgĩkira na ma nĩ ngũmĩaria Thank you very much koguo nĩtwagĩkinya mũico na wewe wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũgĩthererwo nĩ maũndũ ũrĩa magĩikarĩte ndiona tũtũ na kĩndũ kĩngĩ gĩa kuongerera hatiga kũmũririkania wewe wĩ hau na ndũgĩkoretwo ũgĩ-subscribe nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe kwa Kikuyu Star kwa FM Show na kũrĩa kwa Mombis TV wagĩka ũguo rĩ tuonane kahinda kau kangĩ njĩtagwo DPP na niĩ njĩtagwo Mombis TV